Urerorera Kameme TV. Tariki nĩ igere ũmũthĩ ũyũ nĩ gatano ga kiumia mweri-inĩ wa Mworia Nyoni na tugatĩka niwe gukorwo tucagũrĩte ceceni ĩno ya Kameme TV tũgaikũnyita ũgeni harĩa hothe ũkĩrĩ tũgakĩhoka wa gĩtindia thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Tũgaikũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩ gwatinda mĩhang'o ya kũgereka kabirũ maminista arĩa mamũrirwo nĩ President William Ruto. Mĩhang'o ĩno ĩkĩingĩra mũthenya wa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa mekũgereka kana minista amũre atano ũmũthĩ mekũgerekagwo kabirũ nĩ kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ wamũrani. Nĩ imwe cia riboti iria tũkũharĩirie na gũthagathagĩra thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ ũyũ wa mohoro. No ta mũtugo reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Mĩhang'o ya gũthũrima minista arĩa mendekithĩtio nĩ President William Ruto kũingĩra thikũ ya kerĩ gũkũ Andrew Karanja wa ũrĩmi, Eda Nduale wa marĩa matũrigicĩirie, Eric Mũrĩithi Mũga wa maĩ, Davis Chirchir wa barabara na Margaret Nyambura wa ICT makĩgerekwo kabirũ. Yaliletwa kwa hewa na pia ametolewa kwa hewa. Kiama kia UDA gwĩkĩra mũkonde kũhagũrwo kwa mwandĩki mũnene wa ihinda wa kiama gĩkĩ Cleophas Malala kumana na kĩrĩa kĩrĩkanĩte nĩ kwagarara gatiba ya kiama ona kũhũthĩrwo kwagĩra kĩene mũtongoria wa kiama kĩu. Ona wona thĩna tiga guoya we guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Ndereti ya kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria ũmũthĩ atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Murang'a makĩhĩta gũthatia igeria o rĩothe rĩa kũinũkia Gachagua. Andũ arĩa mahutirio nĩ mũtino wa kuna kwa demu mwena wa Mai Mahiũ marĩ ũgwati-inĩ wa kũingatwo kuma nyũmba-inĩ ciao iria makomborete thutha wa thirikari kwaga kũhingia kĩranĩro kĩayo gĩa kũmahe mbeca cia kwambĩrĩria mũtũrĩre wa werũ. Kuma mũtambũrũko-inĩ wa Nyandarua ũratwamũkĩra imwe kwa imwe kũhĩtũkĩra mũtambo ũyũ wa ceceni ya Kameme TV gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi thĩinĩ wa nyũmba ya DSM Place. Tũgakũnyita ũgeni nĩ mũtambũrũko wa mohoro. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũkorwo tũgĩteithania na Nyambura wa Wamũca ũrĩa wĩikarĩire metha ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwainĩ ũyũ, mĩhang'o ya gũthũrima maminista nĩ ingĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ. Ũmwe wa arĩa magerekirwo kabirũ arĩ minista mwamũre wa ũrĩmi nĩwe Andrew Karanja. Karanja atarĩirie atĩ wona ahĩtũkio kũiyũkia ũtongoria ministry-inĩ ĩno kĩbarũa gĩake kĩa mbere gĩgũkorwo arĩ kũng'ethanĩra na ungumania na tũrĩa nĩme arĩa mahandĩte mĩri ministry-inĩ ĩno, akĩmũrĩka makĩria thũgũrĩ ya bataraitha ya magendo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩenderio arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Nominated and approved by this committee. I'm a firm believer in devolution. Andrew Karanja niwe ũhingũrire gĩikaro kĩa mbere gĩa kamĩtĩ ya wamũrani ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩhang'o ĩrĩa ĩingĩrĩte mũthenya wa kerĩ ya gũthũrima maminista. Ambunge makĩenda kũmenya ũrĩa aroyaine na minista wa hau kabere wa ũrĩmi Mithika Linturi. You said you have worked with cabinet secretaries. Were you Mithika Linturi's personal assistant?
at any point. For the record, Mr. Speaker, sir, and honorable members, I have never met the former honorable Minister for Agriculture. I have never been a PA. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri mĩnini mĩhĩtũku, Ministry ya Ũrĩmi ĩkoretwo kabiru-inĩ thutha wa kumbũka gwa bataraitha ya raithi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩenderio arĩmi. Ambunge makiuga ciĩko ici nĩ maciaro ma ungumania ũrĩa ũgũmĩire ministry ĩno mĩaka na mĩaka. County governments are providing seeds. They are doing, they are providing all that to the farmers. But fertilizer, you keep it at Kilimo. Is it a cash cow for the minister, for the PS, for the cartels there? We were to describe corruption in government in form of a home. The bedroom of corruption in government is Ministry of Agriculture. The rest are sitting rooms, servant quarters, and other small places. Kũringana na Karanja, gĩkĩ gĩgũkorwo arĩ kĩbarua gĩake kĩa mbere akĩruta mũkana wa kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme ministry-inĩ ĩno. What happens is that cartels thrive where there is lack of competition and openness. I would make sure that there is openness and the integrity is maintained in the procurement of these inputs. Two is the issue about making sure that I have a governance structure. Kũrũmĩrĩra thũgũrĩ ya bataraitha ya magendo, Karanja augĩte wĩra wa thirikari nene ũbatiĩ gũkorwo arĩ gũthingatithia watho na ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte, akĩranĩra kweheria thũgũrĩ ya bataraitha wabici-inĩ nene cia ministry ĩno, kuona ũyũ nĩguo thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucĩrĩria ungumania. The procurement should not be done centrally. It should be done with agro dealers. Those are business people who can be able to do procurement. They do it as part of their business. Ihinda-inĩ rĩu akiuga angĩkorwo bũrũri nĩ ũkũhota kwĩrũgamĩrĩra na kũhonia a Kenya, gũgũbatara ũnyitanĩri wa thirikari nene na thirikari cia county. So the counties have to take their mandate. They have to take their roles, give those services. The national government have to take its role of the ministry where I'm going, if I'm approved, the role of policy, the role of regulatory and also research. Kũhĩtũkĩra mawatho ngũrani marĩa mathugundĩtwo kũramata sekta ĩno, Karanja nĩ eranĩire mogarũrũku sekta-inĩ ya ũrĩmi wa kahũa, macani, akĩmũrĩka mũno thoko ya Mũnara mwena wa Mombatha, kũrĩa macani ma mũigana wa ciringi birioni 32 makwamĩte nĩ kwaga thoko. Is the government interference in the manner necessary in a free market, and how can it be balanced to ensure that market stability without causing an adverse effect? If necessary, we don't have to create this price setting. We have to say let it go so that it is a free market, but it needs to be carefully, cautiously done so that it doesn't impact negatively on the incomes of our farmers. Ũrĩmi wa iria kũhĩtana na ng'aragu, wendia wa irio thoko-inĩ cia kĩmabũrũri na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ no mangĩ marĩa Karanja augĩte egũkorwo akĩmũrĩka angĩkorwo nĩ ekũhĩtũkio kũiyũkia ũtongoria ministry-inĩ ĩno ya ũrĩmi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwo. Minister Mwamure wa marĩa maturigicĩirie na mĩtitũ Adan Duale nĩ ahĩtĩte gũgakanja taitũ ciothe cia mĩgũnda ĩrĩa ĩhahamĩtwo kuma mĩtitũ-inĩ ya thirikari makĩria mũtitũ wa Ololua ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado ũrĩa maabitha nene thirikari-inĩ ũndũ ũmwe na ambunge makuruhanĩtio na gũkorwo maũhahamĩte na kwĩgwatĩra taitũ na njĩra ya ngungo. Duale arĩtio mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ wamũrani ĩrĩa ĩrathũrima wagĩrĩru wa maminista arĩa mamũrĩtwo nĩ President William Ruto. Ningĩ nĩ agũmĩirwo nĩ ciũria ciĩgiĩ mamwe ma matua make hĩndĩ ĩrĩa aratungataga ta minista wa ũrangĩri wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ makĩria thutha wa gũthamio kuma ministry-inĩ ĩyo nĩ President William Ruto. Minister Mwamure wa marĩa maturigicĩirie na mĩtitũ Adan Duale agerekirwo kabirũ nĩ kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ wamũrani arĩ wa kerĩ ũmũthĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima arĩa mamũrĩtwo gũtuĩka mamĩnĩsta ĩrĩa ĩingĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ akĩendwo gũtarĩria wagĩrĩru wake kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ thutha wa kwamũrwo rĩngĩ na mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũtungata ndundu-inĩ yake ya mamĩnĩsta. I will be like John Michuki.
I can assure the member that I'll try my best. Agihĩtũkio nĩ kamĩtĩ no ndwari angĩoya ministry no rĩrĩ ciĩko cia ũhahami wa mĩgũnda ya mĩtitũ ikoretwo ciongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa eranĩire kũng'ethanĩra naguo ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 ciake cia mbere wabici-inĩ, makĩria akĩgweta mũtitũ wa Oloru wa kaunti-inĩ ya Kajiado ũrĩa nĩ wa wariĩ wa eka 66 ta gũkorwo ũhahamĩtwo na gĩkĩro kĩa igũrũ. If this house approves me in the first 30 days, working with the Minister for Lands and other government agencies, a number of titles, including and belonging to big people in government, some of them members of parliament, will be revoked. Wahami wa mũtitũ ũyũ ũkuruhanĩtio na gũkorwo ũtabanĩtio nĩ maabitha nene thirikari-inĩ ũndũ ũmwe na ambunge. Othe arĩa andũ arĩa arutĩire mũkana akiuga ndagathutũkania gĩkĩro kana kĩrũgamo kĩa mũndũ o wothe harĩ gũkanja taitũ ciothe cia mĩgũnda ĩrĩa ĩhahamĩtwo kuma mĩtitũ ya thirikari. As I go to environment, from NEMA to forestry, at least if you are hearing me and you sit here or you are somewhere and you have allocated yourself illegally some forest land, be warned if this committee approves me. Ũmwe wa tabarĩra nene cia thirikari ya Kenya Kwanza ũkoragwo arĩ gũkinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 gũgĩkinyeria mwaka wa 2032. Ũndũ ũrĩa naguo ũndũ arĩa hinyĩrĩirie arĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria wona hĩtũkio gĩturwa-inĩ gĩkĩ kuona wanahanĩka mabũrũri-inĩ mangĩ. The government pronounced and said that they want to plant 15 billion trees by 2032. Is that achievable in your view? What do you think? Ethiopia did 30 billion. Ethiopia is a country that we can be proud of. We can learn a lot. I am ready to go to Ethiopia. I'm ready to walk the talk, help the president, talk to citizens, use leaders who are here. Mbere ya gũthamĩrio ministry ya marĩa matũrigicĩirie andũ arĩa mũrĩtwo gũcoka ministry-inĩ ya ũgitĩri wa bũrũri ĩrĩa atungataga hau kabere, ũndũ ũrĩa wĩyumĩririe hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ akĩendwo atarĩrie gĩtũmi kĩa mogarũrũku maya president atabanirie, na makĩria atarĩrie ũrĩa akire kũhũrana na ciĩko cia ungumania harĩ mĩhang'o ya woyani wa maabitha a mbirarũ. One of my constituents was told that his testicles are not equal. That is why he's being dismissed or returned from the training camp. So I wanted to seek clarification from the CS to tell me what are the guidelines for one to be recruited. There are many leaders who sent me why their pastor has been chased. And in 10 minutes, the leadership of KDF could give me 1, 2, 3, 4 reasons. The measurements including. Igũrũ rĩa maya andũ arĩa nĩ ateteire itua rĩake rĩa gũtũma maabitha mbirarũ kũng'ethanĩra na arũrũngani ũtukũ wa tarĩki 25 mweri wa 6 mwaka ũyũ, akiuga gatiba ya bũrũri nĩyo ĩtarĩirie maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria ũhũthĩri wa maabitha mbirarũ bũrũri-inĩ. For peace, public order, public safety, where the police are overwhelmed, Article 241(3)(b) kicks in. The function of the Minister for Defense, by then me, is once the article kicks in, then I am supposed to do certain subsidiary legislation. I gazette. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Robert. Haya, riboti yo nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũgagĩthiĩ kũraihu. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#.
o muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni ngona thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukura kini na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Kunyitanira nawe oro ringi tugagicokereria uyu ni mutamburuko wa mohoro. Minister Mwamure wa barabara na ukui Davis Chirchir ni ateteire mubango wa gukuruhania kambuni ya Adani hari uramati wa kiharo kia ndege kia JKIA, no ningi akauga muingi ni urabatara gukuruhanio na njira iria yagirire. Agicokia ciuria ari mbere ya kamiti ya bunge hindi ya guthurimwo wagiriru wake wa gutungata ministry-ini ino. Chirchir ningĩ ni atarĩirie kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria thitima kũra bũrũri-inĩ mahinda kwa mahinda rĩrĩa aratungataga arĩ ministry-inĩ ya hinya wa thitima. Chirchir erire bunge atĩ ũtonga wake rĩu nĩ wa mũigana wa ciringi mirioni 509.8. You have been cabinet secretary for energy, and you were at the time we did the famous G2G in the oil industry. You tell us how beneficial that G2G was. The G2G chair was brought in to forestall the challenge of unavailability of the US dollars in the industry. And we did build a very quick solution to ensure that the country would not run dry. We could be able to purchase petroleum, pay Kenya shillings, on a deferred LCs, which would be confirmed by international AAA or what you would call investment grade banks over the local issued LCs, and be able to get the product and pay later when the situation improves. It has worked very well. Are you the man to run this PPP with Adani or any other interested private equity partner that may come in? We should be able to really get Kenyans to understand, get everyone to understand, is Adani a deal we should do? Is it going to help Kenya? Vis-a-vis what I just said, this is an off-balance sheet upgrade of Kenya Airports Authority. If we can't do it as a government, can we allow a private sector player to do it on reasonable but competitive cost or return on capital? There is a concern from the local contractors. They have raised concern about being overlooked in the awarding of contracts in the roads and transport sector, with the preference often shown for foreign contractors. This trade results in the repatriation of earnings. That means those contractors, the foreign contractors we are giving business here, they are not banking that money here in this country. We need to have a deliberate policy to ensure that our local companies are really having a stake in building over roads. We'll need to work together to look at that policy to ensure that there is a fair way of ensuring that we are able to build our companies
so that in the years to come, we should be like other countries where we are even exporting contractors to other destinations. In 25th of August 2023, during your tenure as Cabinet Secretary for Energy and Petroleum, the country experienced a national grid failure, you remember? And it affected many places, including the airport, including homes, hospitals, everywhere. And the then Cabinet Secretary for Roads and Transport took some decisions and reshuffled people at the airport and sacked some people. But on your side, nothing happened. What could be the reason? The transmission network is financed by the Exchequer, through the Exchequer. And with the inadequate financing of the transmission network, most of the challenges that we saw in the blackout was transmission in nature. Nake Minister Mwamure wa Mai Eric Muga ari na utonga wa shiringi milioni 31 na ndari ngari. Ari mbere ya kamiti ya wamurani iri irathurima minister aria mendekithitio Muga augite utonga wake umanite na urimi wa macani, mira, undu umwe na kwandikwo wira miaka 9 ari ta engineer. Muga uria uri na ukuru wa miaka 32 oho augite angihitukio ndakuguoyohio mirutire-ini yake ya wira guku akiheana kiraniro gia kuhurana na turia nime thini wa ministry ya mai udumwe na ungumania. Gitawa Wajiko niwe na ripoti no. Engineer Eric Muga wa miaka 32 ni akinyirie mbere ya kamiti ya guthurima ma minister aria mamuritwo akionekana tothio wa mbeu njithi. You answer question very simply, it becomes very easy. Ota miaka yake minini Muga ni etamburukirie na kuga ari na utonga wa muigana wa shiringi milioni 31 uria umanite na urimi na wira wake ta engineer kwa miaka 8. What is your net worth in terms of personal wealth? That 1 million Kenya shillings. What is it made of? You've done much better than your age mates. I come from a region that is engaged in farming. Yes. So I've invested in lands on and planted crops, tea if you've been to the region. Yes. Coffee, bananas, and other. Mira. Definitely. Yes. Athuritwo gutongoria ministry ya mai utonga wake uronekana ta itata ria mai iria-ini ukiringithanio na arunake aria mekinyitie mbere ya kamiti no. Andrew Karanja wa urimi ari na utonga wa thi wa muigana wa shiringi milioni 214 na Aden Duale wa Metitu akianira utonga wa iguru wa shiringi milioni 980. Want to know whether you'll also be intimidated. Na kuonania uhuthu wake Muga oigite ndari na ngari, abunge makienda kumenya kiroto giake ni gia kugia ngari muthemba uriku. Do you own a car? No. I have chosen to invest instead of buying a car. Now that the nominee has said he doesn't have a car and he has never owned one, I wanted to know what is his dream car? Yes. If you are approved and appointed, and you get into the office, and tomorrow a major contractor in the water sector comes and offers you a car, will you take it? No. Tigotonga wake abunge ni mendire kumenya uria gwithema ungumania sekta-ini ya mai na kana ni kuguoyohio wira-ini wake. Water, roads, and agriculture and all this, health, they are infiltrated by mega cartels, literally mafia. And you must, as a young person, resist their approaches to you and fight them out of the ministry. I will engage in my duties, bracing and embracing integrity, honesty and accountability, to lead from the front. Ciege waki wa ndemu igana rimwe guothe bururi-ini Muga oigite thutha wa budget ya ministry ya mai kurengwo na makiria ma shiringi bilioni 4.4 waki wacio wahota kuhotoma. To develop large scale dams, that's where we will need the leverage of PPPs. And in this case, I will work with the Directorate of PPPs and the Exchequer, the National Treasury, to ensure that Kenyans get value for money. Na muthia Muga oigite ona muhuko wake utari muihuru kioneki giake ni kuihuria matangi ma Kenya mai na gutigirira miberethi ndina hua mai. My word to Kenyans is, I will do all I can. I will zero mostly on water that is not accounted for, water that is abstracted but does not get to the end user. In Kenya right now, that percentage stands at about 45%.
Kameme TV gekowe uhoro gitau jeta gitau wa Wanjiku. Nake wa muthia uri uthurimirwo muthe minister mwamure wa ukinyaniria Dagitari Margaret Nyambura Ndung'u ni eranĩire gutigirira motungata mothe ma thirikari ni makinyanirio mitambo-ini ya kiriu kuria muingi wa guku bururi-ini ari hamwe na aria mari icagi-ini ni wa kuruhanio mutambo-ini uyu niguo kuhota kwamukira motungata ma thirikari na njira ya uhuthu. Oho ni eranĩire gutigirira ndumiriri ciothe cia muingi wa bururi-ini ciagitirwo mitambo-ini ino na njira igwete gukwakiranira kurutithania wira na nyiti itemi matiganite niguo gwaka ceceni cia kuiga ndumiriri cia thirikari iria irira matagwo na gikiro kia iguru. Kenya is plans to digitize most of the government services. You're also coming at a time when we had challenges where some of our services like eCitizen have sometimes collapsed because they have been hiked. So the issue of cyber security and data security is rife. I'd like to hear your thoughts about it and what you would do if you came into office. On the issue of government services, the government has digitized most of their system and most of the application to ensure that all citizens across the country are able to get government services from wherever they are. And while this has happened, one of the critical things that we must always remember is the challenge of connectivity in the rural areas. And as part of what the government has done is to ensure there is inclusivity. As if I am appointed or if this committee find it fit to approve my nomination, some of the things I will do is, first of all, to ensure that there is inclusion in the digital space. Then there is the issue of safety and security, which you have said, that we need to work within the existing regulation. There is the Cyber Crime Act that clearly shows our behavior in the digital space, which again is governed also under the international laws. So that is an area that is of focus and which is critical for the sector. How far is your belief in the freedom of media? Are you the kind of person when you get annoyed you'll shut down the media and close them down or break their equipment in the mountains? What is your view on that? The Data Protection Act, which again aims at protecting personal data and privacy. And that's another policy that needs to be enabled or to be strengthened to address these kind of challenges. And the other thing we said, self-regulation or self-censorship or every person, and recognizing that in digital space, you are dealing with masses. So it's about always the media following their code of conduct. Is it the right information? Is it factual? Have they checked the integrity of the information? So those are some of the self-regulations that we'll be pushing as a ministry to ensure that when we are exercising our rights as per the constitutions, we are abiding by the rules at the same time. Tugetigana na icio riu kiama kia UDA ni gikirite mukonde kuhagurwo kwa mwandiki munene wa ihinda Cleophas Malala kumana na kiria kirikanite ni kwagarara gatiba ya kiama ona kuhuthirwo kwagira kiene utongoria wa President William Ruto uria niwe mutongoria wa kiama giki. Ithenya ria Malala riu riyukitio ni munini wa muikariri giti Hassan Omar uria riu ukindiritwo ni kanjo ya iguru ya kiama kia UDA thegia ya Malala gutetia kuhagurwo gwake igoti-ini. Maya mahanikite riri President William Ruto oreti amemba a UDA aria mataiganirite mathame kuma kiama-ini giki akiuga riri ni ihinda ria kurutira a Kenya wira. Mathaine ma kiroko kanjo iguru ya kiama kia UDA rungu rwa muikari giti gavana wa Embu Cecily Mbarire igomanire giikaro-ini kinene gia kiama giki muoro twari gutabania mogaruruku ma utongoria wa mwandiki munene. Kanjo ino iri na utauku wa bukira iri ikoretwo ho gatagati ka mwandiki munene wa ihinda Cleophas Malala na mumemba Joe Halende, omwe wao akienda kuyukia giturwa giki riu ni iguithanirie guikia Malala uria utanakinya giikaro-ini giki maya mothe makihanika.
Na thutha ucio munini wa muikari giti wa kiama giki Hassan Omar rungu rwa ugitiri munene akinya wabici-inĩ icio o rĩngĩ akiamũkĩrwo nĩ arũmĩrĩri yake kũrĩa ningĩ ekĩrĩte kĩrore kĩambĩrĩria kĩa utongoria wake. Ilikuwa ni muhimu tubadilishe gea kidogo. Hatuna shida na yule aliyotoka, tunamtakia kheri. Tunamwambia wachane na kuyumba na kuleta tetesi. Yeye aliletwa kwa hewa na pia ametolewa kwa hewa. Na sisi pia sote hapa tumeletwa kwa hewa. Omar harauga Malala akoretwo akĩhũthĩrwo nĩ andũ marĩ gatũ kĩama-inĩ gũthatia ithurano cia matũra ona tabarĩra cia thirikari ũndũ ũrĩa rĩu ũiguanĩirwo nĩ kanjũ ya ANEC ũkinye mũthia. We had never anticipated in our history of this party, even at the time when there were heated nominations for party positions and party certificates, that we will degenerate to the kind of violence and hooliganism that we have seen. When did we expect this party to have hooligans and to even attempt to disrupt the meeting that we were supposed to be held in terms of the NEC? So I think we were just cutting off a small nuisance, not that he has any real ability to unsettle this party. Ona gũtuĩka Malala nĩ arathira igoti-inĩ rĩa gũtuithania ndũgamano cia ciama cia kĩũteti mũthenya wa ira akĩgitĩra kũhagũrwo. Omar augĩte o matiamũkĩrĩte watho wothe wa igoti na ningĩ akauga gũtirĩ mũndũ wathurire Malala ũguo nĩ ũigĩrĩrĩki wa gũtetia gĩturwa gĩkĩ. But wewe kwenda kusema hukubaliani na maoni ya President Ruto ama hukubaliani na maoni ya mtu fulani, hiyo ni sawa, hiyo ni democracy. Lakini kuchimba chama, kuharibu chama, kuchimba serikali, kuharibu serikali, kujaribu kuharibu dola na kuleta hali ya kukosa usalama, hapo hatuwezi kukubaliana. Omar harauga kũrĩ na mwaho ũkoretwo ũgĩthugunda gũthatia mĩhang'o ya kĩama akĩoneka gũkĩrĩra amwe ya ateti arĩa megiritanagia na mũnini wa president Rigathi Gachagua na rĩu arauga nĩ ekũng'ethanĩra nao. Tũraumire gĩkĩro gĩa kũhingwo tũnua, ndũngĩrarekirwo warie, ndũngĩraugire meciria maku, ona kũrahĩtanaga twĩroreire na tũtingiuga. Kiama kia UDA na thirikari ya Kenya Kwanza itiakĩtwo na mĩcingĩto ĩyo, na nĩ tũkwenda kũririkania arĩa marageria gũtũhinga kanua atĩ ithuĩ tũtigũkira na nĩ tũgũthiĩ na mbere kwaria maũndũ marĩa mothe tũngĩkorwo gũkĩhĩtana nĩ tũrĩaria. Unajua Gaiga ni mtu ya kurusha maneno na ile yote aliyorusha imekuja kumchoma yeye mwenyewe. Vitisho mingi, ukabila mwingi, matusi mingi. He has internal mechanisms. I disagree with some things that are done by this government. But I also sometimes recognize that I have the president's number in my phone book. Malala amurirwo ta mwandĩki mũnene wa UDA mweri-inĩ wa kerĩ mwaka mũhĩtũku wa 2023 gĩturwa kĩrĩa kĩarĩ na Veronica Maina ũrĩa rĩu nĩ seneta wa gũthukio. Cira wake ũkagwetwo tarĩki 13 mweri-inĩ ũyũ wa ĩnana. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tũgĩikĩrie na riboti ĩyo thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Mũrumo wa kĩgoco nĩ cama wa karingaringa, ndarama ona ciĩgamba. Ũka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ, na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno.
marito utwarira kuria njeria maithori o hamwe na ihoru ikagomera family cia aria moreirwo ni endwa ao ohe mami uria wanjierire ngoro citu ni cikwendete o kuri uri coka mucii na twakuona ni tugukena ndaguthaitha njeri tondu ona ndiakuhurite ngaguthukia ni miiko iri tu ndakuringite nayo nawe riu ni uhuraga twana twaku ndaguthaitha weumirie aria morite tukoruria nginya kuria mari tukamanyithania na family ciao bangu ndio najua lakini mamu simjui maithori maru na kieha magatuika magikeno Sasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu this is your sister sasa huyo ako hapo sasa huyo ndio mama wacha I want to surprise you huyu sasa ndio mama hey, thank you nyitanira na ndagitari wa njanjo ya muturire Mani Nyari ivyo mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuika maundu mega ukiagira ukwagira muno o muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Thaa ithatu na ndagika 35 tugagicokereria oro ringi tugakunyita ugeni. Ndereti ya kuhagura munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua no ithiete na mbere na gwakiriria umuthi atongoria matiganite kuma kaunti-ini ya Murang'a makihita guthatia igeria o riothe ria kuinukia Gachagua makiaria hindi ya igongona ria gukungwira miaka 50 ya thukuru wa ACK Memorial Thika. Mubunge Sabina Chege na Peter Kihungi wa Kangema maugite miario ya kuhagura Gachagua ndiri na mithingi kana muthingi o wothe makiuria aria mari na reciria tariri mekirire gutungatira muingi. Mathew Ndung'u nawe wina ripoti ino. Riri uteti wa kuhagura munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua uthiete na mbere na kuhiuhia ngwatiro. Atongoria matiganite kaunti-ini ya Murang'a merumite kini kurugama nake makiuga ni mehotorete guthatia njamo yothe ya kumutitimura. Atongoria matongoretio ni Peter Kihungi wa Kangema, mubunge wa Uthukio Sabina Chege, Edward Muriu wa Gatanga na munini wa gavana Murang'a Stephen Munania maugite afangia njama ya kuhagura Gachagua ni andu matarenda ya gicigo kia Mount Kenya wega na ikinya ta riu ria gufacio thii wa na mbere mwena uyu. Kuna mjadala impeachment ya His Excellency the Deputy President. Niseme ya kwamba hiyo mjadala hatujaiona, na mjadala lazima ianze na a third of members ambao wanafaa kusign that impeachment motion. I will not sign, I cannot sign, and I have no time for that because we need to sit in parliament and discuss bills that are going to be positive to our education, that are going to help and support our community, lakini sio kufikiria maneno ya personalities. As the Deputy President of this Republic, I know you have a vested interest in mentoring young leadership. Sisi tuko hapa tukushikilie kama Murang'a County. Na nakuambia nikiwa kama kiongozi wa vijana hapa Murang'a, tuko nyuma yako na tutaendelea kukushikilia. Mathiete na mbere na kuga o matikunyitanira na aria marathaka uteti muhituke ni mahinda makiuga bururi wa Kenya ukoretwo gumirwo ni mathina kiheri na miaka iri itigarite bati gutumirwo ukinyiria Wanjiku motungata ma kumuguna. Hawa wazazi, they are facing a very difficult time. And now that the economy is on the recovery path, naomba tuanze kufikiria maneno ya hawa wazazi na watoto wetu because they are here and they are trusting us in the leadership. Kenya tuko na crisis. Tuko na crisis ya uongozi. Tuko na crisis ya uchumi. Tuko na crisis ya unemployment. Tuko na crisis ya debts. Tuko na crisis na hata vile Kenya tunakaa siku hizi. Atongoria mekwaragia igongona-ini ria gukungwira miaka 50 ya thukuru wa ACK Thika Memorial, igongona riria rikuhumbitwo riri-ini Gachagua uria ugite aria maramukiria kiuteti maheo kahinda metotore indi amahe mukana maga kuingirana na muingi na kuhingia ciraniro ciao kuri o maya gugaikio nja. Wale nataka endelea na siasa
waendelee na ni sawa, lakini wakifanya ile siasa yote wanafanya, wanarudi huko ground, wanasikiza, wanapata mwelekeo, wasikuja kupotea. Because mimi naona wengi watakunywa maji. Gachagua eranĩire kũnyitanĩra na mũmbunge mũrĩu gwaka ndaraca ya arutwo thukuru ĩno gũkĩrĩra kwaramia thukuru cia mũingĩ nĩguo kũnyihia mũhatĩkano thukuru-inĩ ũyũ, o ũndũ ũmwe na kũmateithia gwaka ceceni ya gũthomithanĩria ũini thutha wa kũhoywo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũyũ. Mambo ya siasa nyinyi muendelee naye. Mimi niko kwa mambo ya maendeleo, niko kwa mambo ya kahawa, mambo ya majani chai, mambo ya bangi, mambo ya pombe, kujenga kanisa, kujenga shule, kusaidia rais afaulu, sisi tuko hapo. Kuma thukuru-inĩ wa ICK Memorial mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwo nĩ Mathiũ Ndung'u. Thirikari nĩ gũtigĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri ũndũ ũmwe na ũici wa mahiũ mwena wa rũgongo rwa bũrũri nĩ wakinya mũthia. President William Ruto nĩ woheanĩte kĩĩranĩro gĩkĩ akiuga maabithaa a mbirarũ ũndũ ũmwe na borithi arĩa marĩ mwena ũcio no megũthiĩ na mbere na kũhũra kambĩ, na atĩ nĩ gũgwakwo kambĩ ya mbirarũ mwena ũcio nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio. Ruto ekwaragia arĩ mwena wa Tiaty kaunti-inĩ ya Baringo na hamwe na atongoria arĩa mauma hamwe nake nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ũrĩtie atongoria kĩũteti kwamba gwĩkĩrĩra ũthii wa na mbere na ũkũria wa bũrũri na gũteanĩria ũteti wa kũgayũkania bũrũri. Hamwe na ũguo Nyoro ugĩte atĩ wonjoria wa bũrũri nĩ wambĩrĩirie kwĩyũkĩrĩria rungu rwa ũtongoria wa President William Ruto. Hapa tuko na wanajeshi zaidi ya 3,000. Hapa tuko na askari polisi zaidi ya 2,000. Mimi nililete baada ya uchaguzi, na hawawezi kuondoka sehemu hii mpaka amani ipatikane, na nimesema tutajenga permanent barracks hapa. Tutakuwa tuna train wanajeshi hapa, tutakuwa tuna train polisi hapa. Na wale wanafikiri ya kwamba ati tutakuwa hapa alafu tuondoke, fikirieni tena, hatuondoke mpaka hii dunia ikae salama. Kazi ya askari hapa ni kuanza kujenga barabara, waanze kutusaidia kujenga shule. Mimi nimewaambia hata hapa Temolingot wakuje waweke borehole hapa, watu wakunywe maji hii Temolingot. Hawa wanajeshi wangu watakuja kujenga borehole hapa, kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wanasoma. Na mimi nauliza wanasiasa wote wenzangu, maneno ya viongozi tulimaliza na uchaguzi. Sasa ile muda iko, tuache fitina kidogo kidogo sasa kama viongozi. Wacha maneno yetu ya kuongea ikuwe ni bei ya maziwa. Maneno ya kuongea ikuwe ni vijana wenye wanapata kazi. Maneno ya kuongea ni kujenga kama hii KMTC hapa. Maneno ya kazi ndio Wakenya wanataka tufanye, kwa sababu hiyo ndio inapeleka Kenya mbele. Uchumi wetu mimi naona umekarabati sana rais, na umekarabati in very dire circumstances. Na mimi nafurahi hata nikiangalia figures ambayo imetokea leo, inaonyesha bei ya bidhaa imeenda chini, inaonyesha inflation ya Kenya sasa iko karibu 4.3%, kuonyesha ile kazi unafanya ya kuleta gharama ya maisha chini. Tũgĩthiĩ na mbere, andũ arĩa mahutirio nĩ mũtino wa kuna kwa ndemu mwena wa Mai Mahiũ marorete kũingatwo kuma nyũmba-inĩ ciao iria makomborete thutha wa thirikari kwaga kũhingia kĩĩranĩro kĩayo gĩa kũmahe mbeca cia kwambĩrĩria mũtũrĩre wao werũ. Ene nyũmba ici maugĩte matingĩhota kũmahe gĩikaro rĩngĩ, kona thirikari ndĩrekereirie mũigana wa ciringi mirioni 350 iria yeranĩire gũkũ ĩkĩgwatia kwaga kũhĩtũkio kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 harĩa kĩgĩna kĩu kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkiuma.
Mĩeri 3 mĩhĩtũku nĩrĩo mĩtũrĩre ya andũ aya yagarũrũkire thutha wa mĩciĩ yao gũthererio nĩ maĩ kumana na mbura ya mũihũro ĩrĩa yacũngĩrĩirie kuna kwa ndemu ĩmwe mwena wa maĩ mahiũ. Mũtino ũyũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia makĩria ma andũ 60 na gũtiga magana mangĩ na nguraro o ũndũ ũmwe na gũthereria indo cia mamirioni ma mbeca ũtigĩte bamĩrĩ ici na ũkĩa mũnene gũkũ makĩhocia mwĩhoko wao kũrĩ andũ a wendi mwega thutha wa thirikari kwaga gũkinyanĩria kĩrĩko kĩao gĩa kũmagaĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 350. Sikatai finance bill ilianguka na ndio ilikuwa ipitishe hii mradi, lakini kwa sasa tunaomba juu wengi wetu tumefugiwa manyumba, tutaenda wapi? Kũringana na Eliud Kamau na ũrĩa nĩ MCA wa itũra rĩrĩ, augĩte bamĩrĩ ici ikoretwo ikĩrĩhĩrwo nyũmba ici nĩ andũ a wendi mwega ona thengia ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua gũcera itũra-inĩ rĩrĩ na kũmerera nĩ kũmethera cikaro cia gũtũũra. Mimi kama mwakilishi wodi wa Mai Mahiu, ombi ambalo niko nalo siku ya leo ni kwa serikali, kuanzia governor, president na mtu mwingine yote yule, kwa sababu president alikuja na akaahidi ya kwamba kwa haraka iwezekanavyo wataweza kurejeshea watu wao ambao walikuwa mashambao imeenda, walikuwa nyumba zao zimeenda, ya kwamba watatafutia vikao badala. Sasa hilo jambo limekawia. Tulidhania kwamba itakuwa ni muda kidogo ndiposa watu wetu waanze kupatiwa makao yao, lakini sasa muda umesonga, watu wetu wagali bado wanaumia. Maureen Njeri na ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mahutirio nĩ mũiyũro ũyũ augĩte nĩ arĩkĩtie kũhamũrithio kuma nyũmba yake, rĩu agĩkaĩra mũtongoria wa bũrũri atuĩke wa kũmatangĩkĩra. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ John Kĩnuthia. Mimi naweza omba rais wetu atusaidie, anisaidie nikiweza pata hata kama ni mali naweza jengewa, nikuwe yani ndio nitajaribu nikuwe na kakazi nitakuwa nimejiwekea na sina mtu akuja kunigonga mlango lipa ama kunifungia nyumba, naweza sikia vizuri. Mũikari ũngĩ ũĩkaine ta Julius Mongai nĩ athiĩte na mbere gũkũmithia thirikari nĩ ũndũ wa kĩrĩa augĩte nĩ kũmatiganĩria na kwaga kũhingia ciĩranĩro iria yamerĩire, makĩria mahinda-inĩ maya matigĩtwo matarĩ na wĩki thutha wa biacara ciao kwanangwo nĩ maĩ. Saa hii ni miezi 3 inaisha na juzi nilimuona huko Mombasa, ameenda Mombasa na akawaahidi atawanunulia, atawapatia milioni 300. Kwani sisi ni wanani? Mĩario-inĩ yake ya hau kabere, mũmbunge wa gĩcigo kĩa Naivasha Jane Kĩhara augĩte thirikari ndĩrĩ na wĩki ihinda-inĩ rĩrĩ kuona watho wa kĩgĩna nĩ wagũire noguo mbeca cia kũmatangĩkĩra ingĩgacokanĩrĩrio nĩ ikuoya kahinda. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanjohi. Nĩ ngatho Muthoni wa Wanjohi nĩ riboti ĩyo tũgakĩhoka andũ acio nĩ megũkorwo magĩtangĩkĩrwo nĩ thirikari ũrĩa kwagĩrĩire. Na riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo, nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ kĩa mbĩtĩka iharo-inĩ, ndũgagĩte gĩtũre mũtambo. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Tũgagĩcokereria tũingĩre thĩinĩ wa iharo citũ na njorua ya tene ya thĩ ihenya-inĩ rĩa mita 1,500 mwena wa arũme. Timothy Cheruiyot nĩ atongoririe ateng'eri Brian Komen na Reynold Cheruiyot
kũgata tigiti wa semi-final ya ihenya rĩrĩ macindano-inĩ marĩa marathiĩ na mbere ma Olympics. Brian Komen gĩkundi-inĩ kĩa mbere arĩkirie arĩ wa kerĩ, nake Reynolds arĩkia arĩ wa kana ihenya-inĩ rĩake, gũkũ nake mũhotani wa ngoga ya silver ikereka-inĩ ihĩtũku Timothy Cheruyot akĩrĩkia arĩ wa gatano gĩkundi-inĩ gĩa kerĩ. Got himself in some trouble early on from Ingebrigtsen. It's one thing being confident, but when do you then cross the line to being cocky as he comes wide on the outside with 200 metres to go? The crowd are going absolutely wild. They're willing on Habs, their home favourite. Only needs the top six. Habs is in fourth. Good running here. And now Ingebrigtsen just looking around, but he needs to look left and he needs to look right. Ingebrigtsen finishing in third. Josh Kerr